Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite na ithui thiini wa tabarira ya kwibanga hatari nganja ni tuthiite ro wega ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira ukuru ikirite na ithui thiini wa tabarira ya kwibanga orio kuri uri tugakena muno kumenya atini watwana hamwe na ithui na no rathi na mbere ko gituthikirira na njira ya mwanya aiko ni hindu wanyitene na ithui turathi na mbere kutukeria uhoro wigi mithingi ya kihiko na mithingi ya kihiko ni utuma kutumenya kana kihiko ni gigutura kana gitiugwi kana ni gwenda ukuru ngihutia ndu marathi na mbere ko magitwirorera ndungu wa gacane ndaku na mitambo-ini tugacokia ngatho cia mwanya Bishop Dero Ngugeithiri mundu etagwo Reverend Nicholas Kahio korogwe vika wa kundu gwetagwo Mungu-ini na kanitha wa ACK Irene kuma kuria Girogo gwisi andu amuranga ni marageithania muno ni tondu wa kumenya segeji muimite kuo andu amuranga Irene wi haria Girogo ni tugacokia ngatho cia mwanya ndungu wa gacane anja ni atiki note ngithi mwena wa Facebook ni gwenda ngorwo yuri wa Kimende thank you no geithia andu a Kimende ni aratakwaga na kunu kuo gwitu muci tugacokia ngatho ni gwenda ukorwo ngihuteri Rose Decoration ndiraku no mitambo-ini ni gwenda ukorwo ngihutia Babasharin thank you no ukorwo mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya muno na ndire othe marathi nabe ko magitwira me mitambo-ini ngai bitu murathime na mwikebeka tugithi na bina tafarira ni gwenda ngurikania ati ni turi na kiheo turako tukiheana muthenya umuthi na tukiheana kiheo giki ri twenda gukuhuthiria muturi nigetha winuke na mbeca farifari ungiinuka na mbeca farifari atia ungiota gucokia kiuria kihuthu o toria gutuika ni ngukwira nyua mai na kiuria kia turakuria muthenya umuthi ri turakuria atiri muru wa nyina na mamu wanyu ri ungimwita atia muru wa nyina na mamu wanyu ri ungimwita atia A ni mama B ni murata aikorwo wina nja kiurio kiu no rikane kurikia turarikirie nigetha ngunengere kiheo tukirikiriria urathi gwa 20971 andure mathi na ndoko magituma hindi ya kurikiria nzo ne kurikia turarikiriria ni ndina mawina mweke wa ukorwo ukiona mbeca farifari koguo thina mbere na kugituma ita maingi na we turathi na mbere ukorwo ugituma tukirikiriria hatari nganja maundu no meguthi na mbere ko makigacira tugicokire thiini wa tafari nigetha tukunyitio nora wakorwo kinjane na ithui ugeni kaini gaka Bishop ni gwenda comment horo wigie ciugo cio comment to ni Chege JM ciige uria andu marathie ruracio no kona Beatrice mwanake ucio ne erutire kugera njira yotheri no acie ni matuika kihingo gya kumuhinga ahikanie na andu makona atiri aikorwo guthie kawaru niko kega ri kaba kwibanga ona he mundu igire ati tukugere no ani ngui cia nyuti gakuge tugere micege-ini tuike munyitithania witu Bishop ugi comment ati especially kuri aciere maratuika kihingo kuri ciana ciao riu ria ngiuga ni atiriri uhoro wa gikuyu no uhoro wa kugurana na uhoro wa mundu kugia mutumia nenda tutwaikorire kuma tene na nenda tucituraga kuo riu undu uria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ atiriri twerirwo hakiambĩrĩria nĩ Beatrice ati mundu agithie kuga nĩ arenda kugĩa na muciiri nĩ endaga agathukia kwao akamenya kuhanaga atia agacoka agathi guthukia kwa muiritu ikuhanaga atia ni undu wa kwa avoid kindu gitagwo riri surprise o riri wendire muiritu nginya wehita ona pastor atariho amwira ni mundu angenjira gutige no ndimurage niri urathi kwirwo ati guku gwituri utarehe matangi matatu na riu nuona ni ungeritwo atari umenye wendo uyu ni kurehe matangi riu ringiuga mbere hari anake ri ni ati value ya muiritu wa Mugikuyu ni atuikaga ni value nene muno na andu matuga kuringana na uria kuri undu wa kere riu utuikite ni kuri aciari aciari nao magatuika akari muno makariganirwo he na njira ingi cia kugia tumia na njira icio ti njega mwanake angiuka na ndari na kindu na ndari na ki ndendaga akagio tondu guoko ku gwake ri ni gukagia indo na ringi kuri hindi akagia indo kurigaga ni atia kurigage ona arigagwa gutwara ki ni indo ria ciukire kuri oigiga advice ya ciari ri ni matige kwiyumia muno tondu we yumia mwanake yo ndego thigwetha indo na hinya agitindikaga andu ao no kwireraga muirituka tumagare ne wega muno Chege JM nigetha tuge na kanya kwina mundu rajuria kiuria kajuria atiri muthuri wakwa hingo ciothe ri tugika kaundu auragia mami onogo ne gatuka turaiga ni Kenya bejurie mami onogo ni mugunda turagura mami ekuga atia hi mundu tocio ngimwira atia ucio ni mwaki muru muno wakanite mwaki ucio utangicaririo mai uhorio mwaki ucio ti mwega no unine family kwina andu marakorwo mahikitie atumia eri akahikia mamu wao na akahikia mutumia wake uria riu agurite kwi mwanake kana kwi muthuri uriaga kwa nyina na akaria gwake kwi mwanake kana muthuri agika kaundu toguo auga no oririe nyina nake nyina ni atuikire
tari mutumia wake uria mukuru na niho ndauga ni ugwati muno tondu na mutumia hasa wake ri uria magite twana nake ri ni akinyaga handu nake akauga enough is enough kugu uriaga ri na ni woka ucereirwo ri thie ukome kuo agiguthima kana no thie ugakome kwanyu kwanyukwa kuguo ri na njira nguhi ni kuga atiriri muciari ona mwanake wake ni atua itua ria kuhikania ni arenge gikonyo kana kindu kiria kiramanyitithanitie nigetha mwanake eikarie nake atigwo na muturire wake na ndakaigue uru gutigatuike ati ni ararekereri mwanake wake ahikanie no anyitite ya nega muno twacokia ngatho cia mwanya muno Beatrice mutumia na nĩ njĩ maũndũ ma no ũtwĩre atumia ũrĩa maigua gwakinya nĩ handũ ta hau maugaga atĩrĩrĩ ĩndũ arĩa kwa mamu wanyu na nĩkuo umĩte koguo na irio icio ingĩ gũcoka kũndũ kũrĩkũ ũkarĩa kuo na akambia gũkorwo na kĩndũ tagwo resistance na nĩguĩte hau kabere hena gũteng'erania hena competition ukumenyeka wewe muthuri aiko ni ukuhota kwirugamia na maguru maku meri mamu wanyu amukorage mutuite itua to nake matua make ni atuire magukurera uria akurerire no atuika hindi ciothe ona kiria kirarugwo nyaroka gucuthiria in fact ona kuri atumia rimwe mako na gathina tondu ni moka kwira nginya muiritu ucio wahika no kimenye Njoroge wakwa ndariaga thukuma ihana tari mboti mai-ini araia ukwira ariaga thukuma fry tukahure thukuma tukahure thukuma mai tiga muiritu ucio arugire mwanake ucio thukuma icio ciena mai niguo mwanake uyu amenye muiritu wake ndoi kuruga na to mwanake uyu Bishop ni akugite hau kabere erite muiritu atiriri mundu uria ugoka ututigithukania no ndimuragire naguo kuria makenyitania Bishop akimanyitithania atiri ameraga atiriri kiria yo akumutigithania no gikuo no riu hagakinya riu thukuma icio cia mairi nicio yoka gutiu haki nicio yatuka kumutigithukania no tige kuo aciari ni metekere ciana ciao ni ciagimara na toguo to anake nginya iritu utani hikite ri reke mami akora ne nduire matua niguo akamenya bitu wake ni agimarire ni ndaumire kaitu karia kai ka miaka 16 undi na miaka 30 na kindu koguo ri agakona igeranio iria heta cia muturire ri athia kimakagira kai kuri mwarimu tiga riu naria uthia handu mai magacenjia ruti kai kwa mwarimu uheaga mwana kigani ucoka gathi kumuonia mwana ucio akohigari muturire kwira gwatiriri gutire kigeranio gutire githomo gitakona kigeranio na riu riria urete mwana waku agatuka ni wa kuhika ukaria mwana waku agatuka ni wa kuhikania kigeranio ni riri kana uria kuna thigate kana gutuikania kuu kihiko-ini kiu aiko mathira ni moka ri reke mambe matuanie mari enyewe no ndugathie kuingirira kwira gwatiri na githungura ni gutaura if it's not broken don't fix it ateko giti bunjukanite ri kia guthi guthondeka akuria sei mathia kuria tiriri ehi ni mwira gakuhitania na nyina njoki leo ora kendo wetagwo you are fixing and it's not broken haya kana kaigua mamu wa muiretu uri atiriri hihi ithe wa njoki ni akurora uria kwagiriire hihi ni okage mucerere hihi koguo urahanda mbeu he muiretu uyu aturage na tha uyu iro rakinyite 914 na second 17 umuthi wa cera umuthi ukinyitie 1022 tondu no handa muyitu uyu mbegu ya gwika atia yo thuthuria na reke ngwire mundu wa guthuthuria agukora nginya kioro ni ICC no wega muno agukora nginya kuri uri ndikora turigana uri kiuria kiria gikuritio Bishop kigie mutumia muthuri ni athiaga kanitha na mutumia ndarathi ni aregete kuhonoka athuri itura magerete kumwariria honoke na ndarahonoka na ni araririo na nigwenda tukinyithania hau Bishop tukorwo tukira mutumia uyu angikwa atia honoke leo negetha resistance ya mutumia ucio ethire ri agire ndagatindage akirwo horo wa kuhonoka agitinda akirwo ri no gwe kuma no gwe kurwa na kiundu kiu leo mundu endaga kuonio kindu angi understand
andu manyitaga uhoro wa Ngai ni kwendwo na nginya kanya ungikenda hari saundi kagambaga ng'ombe ungimienda ora ni higaga maitho umehuta utie gwe kaigwa ni nyende nake mutumia ucio kindo arenda tumuonie ta kanitha ni wendo to ndanona mutumia to ucio ndanona atumia ta acio ingi ona ndathi gwake ngamwira riu wendo giuka kanitha akanjira ehe nie ndire wa kanitha nie ndi wathi ukona hari undu arageria kunjira uyo ambe ahonoke wega na igukihonoka uyo koguo andu acio na kuringana na Petro wa mbere 3 ri matihunjagirio na kwaririo muno na kuhunjirio na kwira ko utarahutio ni kiugo kiuraigwa bishop akiari kana pastor akiaria mahunjagirio na ciiko cia wendo kumwariria wega kumuonia ni wa value mundu ucio ri muona kanitha-ini umake ona mundurume uregete kanitha ndagitikira ati to ni uramwira thakame yaku ndikorio ni ngwirite uhonoke kaingi mundu ucio ahunjagirio na ciiko njega mundu wothe angiuka muci ugakora uria guthondeketwo uria kuhana uria mutumia waku arembehave ri ona no wende kuona kaikari theno athiani iriku mundu ahunjagia na ciiko koguo mutumia ucio riu nekwenda akinye handu ekuheo na ciiko tondu muthuri wake angikona niwe uroka gutuika pastor wa kumuhunjiria ndangitikira ni wega gwiciria muthuri wega atuike kielelezo kiega na mwende haya gwiciria ore rathi akiragwo athie kanitha-ini ogwo athie akigathagio thank you so much bishop ni turacokia ngatho na ni tukwenda kunengera kanya nigetha ukorwo gituria kiuria kiria giothe ungenda ukorwo tukiuria tafaria ya kwibanga haha nigetha gutigirira ati we ni twaguteithie na njira ciothe tungiotoka koguo ikatia thina mbere kugituhurira namba kwitukira na mbere cithi wa screen yaku aikorwo na kiuria ungenda ukorwo gituria ni wega tukorwo tukiuria nigetha maundu mothe mathina mbere ko makigacana tugacokia ngatho tucoka kure bishop na ojisikirie jurie bishop gike na tuthi mwena uria ungi kwina mundu thia kanitha-ini wa Anglikani tani na hena mundu ungi thia kanitha-ini wa PCA ni twatungana na muiretu na mwanake arathie PCA na kemuritu arathie Anglikani hihi ni mabati guka kuiguithania kana mabati gweka atia ni ndirakihuputi we mbere tini leu ri mundu angikorwo athiaga dini iria no yo athiaga dini ino ingi hatiagirwo ni kubocwo maikare thi maiguane agirirwo omwacindi uri ungi na ciiko njega cia kanitha wao no wamenya hari undu mundu angibehave nyumba umwiranga ni nguthi kanitha yo yanyu na hari undu ungibehave akwira nie ndigoka ku wenda kundende tondu ore kurathie koguo andu acio eri agikorwo mangiaria casually ni ugutiga kanitha waku nigetha uke kanitha witu agikorwo casual toku ni yarema dini ndibocanagwo dini yaragio na kupembereza mundu na mitugo miega miaririe miega wariria mutumia waku guo kaigwa kwira na tuguthi kwanyu kanitha tondu ni gwikwaria no ndungimwiraga hau riu we ndui kwanja we ng'ombe muno ucoke mwira tande muthi kwanyu mutingithi ndagitikira na ndagikwira nikio no ni arona dini yanyu ndigucenjetie mundu athiaga dini iracenjia mundu wake warurure mutumia ucenjie taru ndanona muthuri okite gwitu kanitha ngoria mutumia kai muthuri waku ka kanitha eno akanjira aranjirie guka kanitha eno twaikaranga ngona muthuri kai urokire kanitha eno nie ndironire madam wagwa kuri araria ndamuthikiririe ukuri dirauga rakethi no kanitha bishop withaburuga beha ndigetha tometu ethibu bishop ni guthi na mbere we mwega kwega muno karanje horo waku ni mwega muno magwitaga atia magitaga mwalimu Gacheni kuma handu ha witoga ya kaithi karatina twina bishop na Beatrice na shage guturia atia turia wake mbere kwa baguthi kuri bishop dada ateithia andu ta karanje matai marahikania masingo no uko mutumia ura wacagurite mukiendana ari mwega no ari hau muthite na mbere akagaruruka sio ni teo ni na mundu amicicaga atia thank you ni gucokirio ni bishop kiuge ni kia Beatrice Beatrice kene na kio goda kumuria tondu hari reke tuge for example muciari wa muiritu ni maikanita miaka 40 na ni magereire kihinda kinene muno kana magereire maingi mari karugama no muyu mwari ahika kundu amakio akamwira ume na hau yake agiuga atia thank you asante sana twethi mwingi hello we mwega mwega na hoini wa muthi thie na uru baba witu witagwa atana we mwena uriku
Ngĩtagwo Jose kana ngura wa Thika ndio hamwe wĩteithie. Karibu sana. Ni ngakiga thengio. Gĩthie Bishop Harrison Ng'ang'a. Ndageithĩka. Na CGM. Ndageithĩka. Amũtarani twendete gwĩtwo Beatrice. Nĩ wega. Kĩũria atĩrĩrĩ. Hihi no wanaga mũndũ akorita mwanake akĩhikania rĩ. Magĩrĩirwo nĩ tarĩu okorwo erĩndĩ akorwo rĩngĩ erĩndĩ na ndarĩ na rĩngĩ ũrĩa onete wa kũhikia biũ kana rĩngĩ akorwo nĩonete wa kũhikia no ndarĩ rĩndĩ. First mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora atĩa rĩndĩ kana wambe wethe mũndũ nĩgetha ndũgakorwo wĩna ũndũ ũmwe nĩ ũtigĩtie ũndũ ũmwe. Okay, thank you. Hello. Nĩgetha Jeremiah wĩ mwega? Hello. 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 Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Tũrarie na wĩ mwena ũrĩkũ? Hello. Hello, ndĩrakũigua wega. Ndĩraria kuma Kikuyu. Ambautie kwamba gwĩthikĩria thĩinĩ wa TV-inĩ yaku tafadhali. Amba wehere. Haya. Ndĩraria kuma Kikuyu. Ngoragia atĩrĩrĩ. Atumia ta mũndũ nĩ akĩhikanagia mũkahikania mũgakorwo mwendanĩte kĩambĩrĩria rĩ. Nĩ mũtumia ũkoragwo na thĩna nĩguo mũthuri acoke kũigua ndaraiganĩra. Wendo ũcio ũthiaga kũ? Thank you. Gĩciria ona thuri othe no ũrie. Ng'ang'a mũno. Tigo gũthekera no kũigua ngoro yaku ĩgĩkena. Tugacokia ngatho cia waya ũrĩa tondũ ũrĩa tũrĩte hamwe na ithuĩ. Hello. Okay, sawa. Tugacokia ngatho cia mwanya na ciũria ici nĩ tũkorwo tũkĩũria ciũria njega mũno. Nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere tũgĩcicokia nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũcokia ciũria ici tũrakorwo tũkĩũrio. Bishop, mũtumia ũyũ tũrerwo nĩ oka nyũmba kĩetwara nake akoragwo sawa no mwakinya handũ akambia gũcenjia cia rĩkĩ koragwo gĩthĩna. Ti gũcenjia acenjagia. Rĩu nĩ kũhana ũrĩa arĩ. Akoragwo rĩu arĩ ũguo. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ gĩtagwo ona nĩ kĩrĩ rĩtwa rĩa kĩngiri kĩeros kĩrĩa kĩwendo gĩa gwethana. Kĩu mũndũ etuaga mũraika mũnini nawe ũketua mũraika mũnini no kĩũndũ kĩu tondũ nĩ gĩa gwĩtia gĩtihotaga gũthiĩ hanene. Rĩu harĩ handũ gĩkinyaga gĩkehera ũkamenya Nyambura nĩ ũrĩkũ, Jeni no, Mwangi ũyũ nĩ ũrĩkũ. Rĩu koguo mũndũ endaga kĩathira akona mũndũ waku na ũgatua itua rĩa kũmwenda ta mũndũ mũgima. Ũyũ ũguo ahana na kwaga hinya gwake na gũtirĩ mũtumia ũkoragwo na kacoretheri mwena ũmwe nĩ akoragwo arĩ mwega. Ũkarora mwena ũrĩa mwega na mwena ũrĩa mũthaifu ũgatua itua ta mũndũ mũgima. Ũyũ nĩ ngwenda. Ũhoro gathira. Nĩ wega mũno tugacokia ngatho cia mũnyano njĩra tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria. Virginia kuo mena Mwasco ndĩrakuona ũkaiga nĩ wega. Thank you kĩmondo wa Gĩtonga nĩ atucokeria ngatho nĩ tondũ okorwo tuna tabarĩra njega. Ũkaiga hena mũrĩga tũmũgeithirie Gathia Dennis. Tugacena mũndũ ũngĩ ũraiga Bishop Harrison Ng'ang'a nĩ tũkwendete mũno. Thank you nĩ tondũ wa matara maku na ciũria nyingĩ mũno tũrathiĩ na mbere gũtukĩũria. Beatrice na kĩũria ũkũrĩtio okĩgiĩ nyina wa mũtumia tagĩcokia. Akũrĩtie atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa mũndũ wa tũjonyoro rĩu. Nĩ nguĩte mũtumia nĩ ikara kĩhiko-inĩ mĩaka 40 no ndarĩ acoka kwao. Gũtirĩ atĩ mũthuri anakorwo mwega mũno kana mũthuri no mũtumia kana vice versa nĩ tondũ wa mathaa. No we ahika makio rĩ agacoka kwao. Nyambe njugi atĩrĩrĩ ati kũrũithia ndĩarũithia mũmakia amũmakĩria kĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere. Na makia atĩa atangĩamũmakĩtie harĩa ũguo mbere ya kĩhiko. Number 2, nawe mũirĩtu waingĩra kĩhiko-inĩ rĩ nĩ kũrĩ haro iria ciehagĩrĩrwo na nĩ kũrĩ haro nĩ ta rĩrĩ kwĩ mbura ya mahiga na rũthio rũrũ rumĩragia andũ mũgũnda mũgacoka kwĩragwo nĩ kĩma kĩigũta. Njĩraga atumia atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrerĩrwo gĩkuũ ndũgaikare kũndũ kũu. Angĩkorwo nĩ ũrahũrwo ona gwĩ kĩndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũthuthuria nginya wa EACC rĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ arerirwo step aside to allow investigations. Niĩ nĩ nyigeragia concept ĩyo kĩhiko-inĩ. Angĩkorwo kwĩna kĩrĩa nĩ ũrahũrwo mũno either way tondũ thikũ ici karata-inĩ ka mĩena yothe. Angĩkorwo nĩ ũrahũrwo mũno rĩ nĩ hagĩa na kĩndũ na chance ya kwamba kweherera maũndũ macio marĩrĩrio handũ weterere gĩkuũ kĩhiko-inĩ kĩrĩkũ. Ngacoka kamera atĩrĩrĩ atumia
angikorwo kaundu gothe uri ona okoha mirigo ri umenye ukiumira gate-ini ri he mundu kaingira rugiri-ini tondu in every marriage hatia kihiko giothe ni akawa mundu akora atigirite ete ngai kaigania tangikua nyingire Nima. na acio ni omokaga mutumia angikua ni omokaga kuheana consolation Muthenya o muthenya ucio ti mabageria muthenya ucio gwakuo ri they will be there from first day nginya wathikano na wathikanwo ri ni uri ukakurwa kana ni wega koguo ri kenjugi atiriri menya ni haro iriku kurwa na iriku kweherera matua mari oratua makwehera ri taigirira mwaka-ini kiria atiri ni weke kindu itagwo atiriri cost benefit analysis guthii na guikara ri ni gikina umithio. Thank you Dero matha maitu mathie no ni gwenda tuthie tutengerete muno na ihenya ni gukurite uthina mbere kugutumira kiuria na ni njoi andu ingiri macoketie muno na kiuria kiria tuma na kio muthenya umuthi tugukuragia atiriri muru wa nyina na mamu wanyu ri ungimwita atia anja ya mbere yuma A ni mama anja ya keri yuma B ni murata ugatuma SMS yo kwi 20971 anja itu ya muthenya umuthi ri aima mama na uria wakorwa kihota ri ari birina 0720 akarigia na 75 ucio no wakorwa gito korwo akihotana muthenya umuthi congratulations yo tana hotana rita riri no ukahotana muthenya wa Sunday second 33 ugohoro ni ndakena muno ni ndo tabarire yo ya kwibanga na uguo twari uhoro wa mithingi ya kihiko ndaigua ngoro yakwa yagira na ndamenya ni ndahutia ngoro cia andu aingi no nyende gucokia ngatho ni undu wa kameme na no nyende kugeithia mutumia wakwa hari ari ndagathie kunjuria kokiaririo uhoro wa mithingi ya kihiko wacoka wariganirwo ni nie ndakugeithia mutumia wakwa hari uri Josephine na twana twitu twiri ngai amurathime na ari othe manjui akuma Murang'a akuma gwitu Kangari ngai amurathime na mweke maundu mega rekei kihiko gitu kirugame na kihiko ni kiri cama na ni githaka ni wega muno Beatrice seconds cia kumiro cia kuga horo nguga atiriri maundu ma tutingirikiria haha ndi Facebook Hansla Beatrice Muthoni na ngwire atiriri kihiko ri kihiko iria ciaragwo ni bed of roses ri ni ciathirire utie kihiko gikarange we niwe withondekaga kihiko giaku Thank you so much Bishop na nigetha utirikiririe nie ndacokia ngatho ni ihinda riu twakorwo nario na ngwenda kwirwo andu a Nairobi ati ndi na githomo kinene muno kia maundu maya ndiraria ha riu ndimari itari na ihenya haha Kangundo Road wahituka Mama Lucy Hospital hehe manjigite hau nene muno ya ika imwe uke hau uthikiririe kuma Jumatano niho tugakorwo turi na ni tukwaria ndeto ici riu no rikiru ona kuri uguo turaria ngai amurathime muno Jumatano eriko Bishop eno eroka Jumatano aramithi nginya Sunday kiama kiki hau. Thank you so much gwĩcia nĩ tũbati tũkageithie kwa Bishop nigetha maũndũ ma tũmaigwe na njĩra njega na tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Ngai twe mũrathime na mwĩke wega nĩ tũkenaga mũno mũrori wakwa tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũkorwo ikarĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga twĩna mano wa kinyuki ikinya rĩmwe kĩhiko-inĩ gĩaku no tũgũthiĩ na mbere kũcikĩria maũndũ maya handũ-inĩ ha fans mũthoni ũrĩa wĩrũtha gũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayo itigiragia andu makonana ni njĩtagwo Ngugo wa Karanja mũmbũi wa mbere ya marigũ rathimwo nĩ Ngai na kĩhiko gĩaku kĩrũgame.